Mothiũ ma arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũkenga kuma na marĩhi mega ma kahũa mwaka ũyũ, thothaitĩ ciothe ikĩrĩhana makĩria ciringi 100 harĩ o kiro. Good. Thank you. Asante. Thothaitĩ ya Mutira nĩ ĩmwe ya thothaitĩ iria irakirie kũharagana kumana na mathirĩ hamwe na arĩmi kũrĩhwo ũru mwaka mũhĩtũku magĩtabania mũrũngano wa kũingata arũgamĩrĩri na magĩcagũra mbũndi njerũ. Mwaka mũhĩtũku maũndũ mathũkĩte piũ seriously, tondũ kĩthĩi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũico piũ atĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũico kĩarĩ na 52 kũu nĩ kuonia ithuĩ nĩithuĩ twarigĩtie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ĩno Maina Mũrage, mwaka ũyũ marĩhi ma kahũa thaitĩ ĩno nĩ mambatĩrĩte, kũrĩa gĩthĩi gĩa Kaumo gĩtongoretie na ciringi 148, kĩa Mũtuĩra 141, Mũgaya 138, Mũtitũ 147, Karia 133, Ngorano 119 na kĩa Ngũndũ 115. Reti iria turarutire ira nĩ ta igũrũ na thĩ, tondũ ndĩngĩcoka gĩthĩi kĩrĩa kĩngenetie mũno nĩ gĩthĩi gĩa Kĩangũndũ, tondũ gĩthĩi gĩa Kĩangũndũ nĩkĩo gĩatũmire kinya tũgĩe na ũgarũrũku ũyũ. Maina augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 ĩrĩa akoretwo agĩtongoria ũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ĩno nĩ mahotete kũrehe mogarũrũku na kũrĩha mathirĩ marĩa maragũmĩire arĩmi hamwe na kwambatĩria marĩhi ma kahũa. Reti ĩyo ĩravutirio vanini nĩ rũni rũrĩa rwatigĩtwo na nĩ tũrarĩkĩtie kũrĩha, koguo reti mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩna ngũrani nene makĩria ya ũrĩa ĩrarĩ mwaka ũcio ĩyo twaruta. Gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kĩangũndũ nĩ kĩracokete thĩ, kuona mwaka mũhĩtũku arĩmi mamũkĩrie ciringi 52 harĩ kiro ya kahũa, no mwaka-inĩ ũyũ mamũkĩrĩte ciringi 115. Samuel Kamure ũrĩa nĩ mũrĩmi akiuga nĩ monete umithio na ũrũgamĩrĩri ũyũ. Finally nĩ tũronire ũbotani, tondũ from kũgĩa ciringi kuma 52 marokire ciringi 115, koguo nĩ biggest achievement kuma ku leadership ya team change ĩtongorio nĩ Mr. Maina. Gĩkeno kĩrĩa tũnakĩo mĩciĩ nĩ gĩkeno kĩnene, kuona atĩ nĩ tũrona rĩu ona ciana nĩ ikũthoma wega, nĩ tũrona atĩ maũndũ marĩa maratũgũmĩire ma mathĩna tũngĩthiĩ na mbere kũrutĩrwo rĩti teyo o mwaka ĩkĩongagĩrĩrĩka, nĩ tũrona atĩ mathĩna ma mĩciĩ nĩ megũka mathire. Geoffrey Warũĩ nĩ mũrĩmi wa kahũa akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gĩthĩi kĩa Ngorano thĩinĩ wa thaitĩ ĩno ya Mutira gĩtikoretwo gĩkĩendia kahũa, no mwaka-inĩ ũyũ arĩmi maregwatĩire ciringi 119. Ũrũgamĩrĩri ũrĩa tũingatire nĩguo ũrarĩ mũru, ũtongoretio nĩ manager na chairman, koguo rĩrĩa twamarutire ũtongoria guothe nĩ mwega na mbeca nĩ irumire na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ona tũngĩkompea na ithĩi iria ingĩ cia gĩcũgũ na kũrĩa matũcinda na kũrĩa Ngariama na gũkũ Mwĩrua, ithuothe nĩ ithuĩ tũtongoretie, tondũ gĩthĩi kĩa mbere gitũ kĩna 4880. Harĩ thothaitĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thothaitĩ ĩno ya Mutira nĩyo ĩrekereirie marĩhi ma igũrũ na ithĩi icio ikambatĩria marĩhi na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thaitĩ ya Mutira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.